Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa igĩrĩ kĩa mwaka B wa Kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 3 kamũhari ga 3 nginya ga 10 na ga 19. Nake Samueli akomete hekalu-inĩ thĩinĩ kũrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩigĩtwo. Gũtanakĩa o tawa ũgĩakanaga-rĩ, Mwathani agĩĩtana atĩrĩ, Samueli, Samueli. Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha. Agĩgĩteng'era kwĩ Eli akiuga atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha, nĩ ndoka tondũ nĩ wanjĩta. No Eli akĩmũcokeria atĩrĩ, ndinagwĩta, thiĩ ũgakome. Koguo Samueli agĩcoka toro. Mwathani agĩĩta Samueli rĩngĩ. Kamwana kau gatigana kũmenya atĩ nĩ Mwathani wagetaga, tondũ Mwathani ndakarĩirie rĩngĩ mbere ĩyo. Koguo gagĩũkĩra gagĩthiĩ kwĩ Eli gakĩmwĩra atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha, nĩ ndoka tondũ nĩ wanjĩta. No Eli agĩgacokeria atĩrĩ, mũriũ, ndinagwĩta, coka toro. Mwathani agĩĩta Samueli rita rĩa gatatũ, nake agĩũkĩra agĩthiĩ kwĩ Eli akiuga atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha, nĩ ndoka tondũ nĩ wanjĩta. Hĩndĩ ĩyo Eli agĩkĩmenya atĩ nĩ Mwathani wetaga kamwana kau. Koguo agĩkeera atĩrĩ, coka toro, na agwĩta rĩngĩ uga atĩrĩ, aria Mwathani, ndungata yaku nĩ thikĩrĩirie. Samueli agĩgĩcoka toro. Mwathani agĩthiĩ akĩrũgama hau, agĩĩtana atĩrĩ, Samueli, Samueli. Samueli agĩcokia atĩrĩ, aria, ndungata yaku nĩ thikĩrĩirie. Samueli agĩgĩkũra, nake Mwathani arĩ hamwe nake, na agĩtũma maũndũ marĩa mothe Samueli oigaga mahinge. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩina ta ũũ. Nĩngenagio nĩ gwĩka ũrĩa wendaga, wee Ngai wakwa. Ngweterera ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie, nake agĩkĩũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ ũrĩa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Nĩngenagio nĩ gwĩka ũrĩa wendaga, wee Ngai wakwa. Werĩti magongona mamaki ũkenagĩra, ũndũ wĩkĩte nĩ kwenda ũnjegete matũ. Maki ma gũcinwo na makũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo wĩtĩte. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ nĩngũka. Nĩngenagio nĩ gwĩka ũrĩa wendaga, wee Ngai wakwa. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, wee Ngai wakwa. Ĩni kĩrĩra gĩaku kĩrĩa o ngoro-inĩ yakwa, ũhoro mwega ũrĩa wa ũthingu. Nĩndĩwanĩrĩire ndĩ kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene, mĩromo yakwa ndĩrĩ ndamĩgirĩrĩria, we Mwathani wakwa nĩ ũyũ ũguo. Nĩngenagio nĩ gwĩka ũrĩa wendaga, wee Ngai wakwa. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorinitho
6, kamweri ga 13C nginya ga 15A na ga 17 nginya ka 20. Mwĩrĩ tu wa kũhũthĩrwo na ũmaraya, no nĩ wa gũtungatĩra Mwathani, nake Mwathani athage mwĩrĩ ũcio. Ngai nĩ ariũkirie Mwathani, na ona ithuĩ nĩ agatũriũkia nĩ ũndũ wa hinya wake. Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ ciĩga cia Kristo? No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩyohanagia na Mwathani atuĩkaga roho ũmwe na Mwathani. Ũragĩrai waganu. Rĩhia rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa mũndũ angĩka rĩtinyitanĩte na mwĩrĩ wake, no ũrĩa ũhũraga ũmaraya nĩ ahĩtagĩria mwĩrĩ wake mwene. Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu, o ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene, mũrĩ a Ngai. Mwagũrirwo goro, nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgocithia Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa igiri. Aleluya, aleluya. Nĩtuonete Mesia, Jesu Kristo, ũrĩa ũkaga na wega wa Ngai na ũhoro wa ma. Aleluya. Gũthoma igiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:35 nginya 42. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire, Johana arũgamĩte handũ o hau na arutwo ake erĩ, akĩona Yesu akĩhĩtũka. Nake Johana akiuga atĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai. Nao arutwo acio ake erĩ maigua ũguo, magĩthiĩ makĩrũmĩrĩra Yesu. Nake Yesu akĩhũgũra akĩmona mamũrũmĩrĩire, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũracaria? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, Rabi, ũguo nĩ kuuga mũrutani, ũikaraga kũ? Yesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ũkai nĩ mũkuona. Nao magĩthiĩ nake makĩona kũrĩa aikaraga, magĩikara nake mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta thaa 10 cia mũthenya. Na rĩrĩ, ũmwe wa arutwo acio maiguire ũrĩa Johana oigire arĩ Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petero. Nake akĩamba gũthiĩ kũrĩ mũrũ wa nyina Simoni, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtuonete Mesia, na ũguo nĩ kuuga Kristo. Agĩgĩtwara Simoni kwĩ Yesu. Nake Yesu akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, we wĩtagwo Simoni mũrũ wa Johana, ũgũcoka gwĩtwo Kefa. Rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo no ũndũ ũmwe na Petero. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie na tũkĩbatithio, nĩtwagwatanirio na Yesu Kristo, ũrĩa watwĩtire tũtuĩke arũmĩrĩri ake. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩratwathĩrĩra o mũndũ eyũrie atĩrĩ, hihi nĩ njiguaga mũgambo wake? Hihi nĩ njathĩkagĩra na ngahingia wendi wake? Hihi nĩ njĩraga andũ arĩa angĩ ũhoro wake na ngakinyũkia ikinya rĩa kũmarehe kũrĩ Yesu? Igũrũ rĩa mothe nĩ kũigua rĩtana rĩa Yesu agĩkwĩra ũka na nĩ ũkwĩonera.
na ota uria Anderea na mũrutwo ũcio ũngĩ marũmĩrĩire Yesu makĩonera na magĩtua itua rĩa gũikarania na Yesu. Onawe tua itua rĩa gũikarania na Yesu na ndũkerira. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.